hatiri undu utangaja riu kwambiriria thaa thita cia utuku wa umuthi Akenya megukorwo makigura maguta na thogora wa iguru makiria kugiuka guku bururi-ini. Ruhonge rwa guthurima mathogora ma hinya uria tuthira guku bururi-ini EPRA rurekereirie riboti ya mathogora meru ma maguta maria yugite yongereire kurumirira watho wa kigina wa mwaka wa 2023-2024 uria wambataritie igoti ria VAT mathogora-ini ma maguta kuma gicunji kia 8% nginyagia gicunji gia 16% ona thengia igoti nene kurugamia kwa ihinda ukinyaniria wa watho ucio wa kigina. Kuringana na riboti ya ruhonge rwa guthurima mathogora ma hinya uria tuthira guku bururi-ini, thogora wa maguta ma petro wambatĩrĩtio na ciringi 13.49 harĩ o rita, na koguo rita ĩmwe ya maguta ma petro ĩgũkorwo ĩkiuma ciringi 195 na thendi 53. Dithuru rita ĩmwe ikinyite ciringi 179 na thendi 67 harĩ o rita, thutha wa kuongererwo na ciringi 12 na thendi 39 harĩ rita. Maguta ma tawa namo nimongereirwo na ciringi 11 na thendi 96, koguo mariumaga ciringi 173 na thendi 44. Mugaruruku maya mekwambĩrĩria kũrutithio wĩra kuma thaa thita cia utuku umuthi. Wa Jerometa wa Sharei, Inooro TV.